Thank you, Ngai toro kũrathima na akĩrĩria gwĩka ngoro yaku wega maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ wa yororia tũrathoma maandĩko marĩkũ? Nĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, chapter ya 20, na rĩu twĩ mũraini wa kana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na ngũririkanie oro rĩngĩ, namba ĩrĩa ndĩrahũthĩra message nĩ 0701 17 17 17. 0701, nĩ ũramĩona hau thĩ wa TV yaku. Twandĩkĩre message yaku nguhĩ, no tũrĩa ũratuonera wĩkũ, na nĩ tũkũgĩa na thayũ tũkĩmĩthoma nĩ tondũ wa Mwathani. Tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa ũmũthĩ. Andũ aya makĩhinga kũrĩa na kũnyua, na nginya mũthamaki we mwene agĩtongoria andũ a Juda kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Rekei tuone ũteithio ũrĩa umaga thĩinĩ wa hinya wa mahoya, thĩinĩ wa kũhinga kũrĩa na kũnyua. Rekei tuone ũrĩa Ngai ekaga thĩinĩ wa andũ arĩa mamwĩhokete, nĩ tondũ andũ arĩa mehokaga Jehova Ngai, nĩ atĩ ona ũru ũngĩmarigicĩria, nĩ harĩ hinya umaga kwa Ngai, nĩ harĩ ũteithio umaga kũndũ gũterĩgĩrĩirwo, nĩ harĩ ũteithio umaga kũndũ gũtarecirio, nĩ tondũ wa Ngai akĩenda kũhonokia arĩa marĩ ake. Mũndũ wa Ngai, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, okorwo nĩ wĩhokete Ngai na nĩ wĩrekereirie harĩ Ngai, thamiri-inĩ yaku ndũrĩ na nganja, we nĩ Ngai wĩhokire, we nĩ Ngai wetagĩrĩra, ndĩrenda gũkwĩra maũndũ matiũkĩte nĩgetha makũnine, na maũndũ marĩa megũtũra mokaga matiũkaga nĩgetha makũnine, no nĩ mokaga nĩgetha Ngai waku na yani Ngai egocithie nawe. Torĩa thĩna wakorete Lazaro, na gĩkuũ gĩa Lazaro gĩtiarĩ gĩa gũtũma thekerwo itũra kana akuire ro hau, no gĩokĩte. Kwĩ maũndũ mokaga nĩgetha Ngai agocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũraini wa kana ũkoiga atĩrĩrĩ, nao Ajuda magĩkĩũngana othe hamwe nĩgetha macarie ũteithio he Jehova. Amen. Thank you. Ngai twara kũrathima, Ngai twara gwĩka wega. Ndĩrarĩria mũndũ wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũcaragia ũteithio kwĩ Jehova. Andũ nĩ macaragia ũteithio na njĩra nyingĩ, andũ nĩ macaragia moteithio nĩgetha maume thĩna-inĩ na njĩra nyingĩ, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũndũ wa Ngai, gũkena nĩ ũrĩa ũcaragia ũteithio harĩ Jehova, tondũ arĩa marĩcaragia ũteithio harĩ Jehova Ngai, acio maticonokaga, acio matiũragwo nĩ hinya, acio matiũragwo nĩ thayũ, acio matiũragwo nĩ kĩrĩgĩrĩro, tondũ Jehova Ngai nake nĩ akoragwo aharĩirie kũmateithia. Na ũririkane nĩkĩ kũndũ kũngĩ etire Jehova Ngai mũnene wa ita, nĩ tondũ arĩa macaragia ũteithio harĩ we akenda kũmakinyĩrĩria ũteithio. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, nao andũ othe a Juda makĩũngana matongoretio nĩ mũthamaki wetagwo Jehoshafatu macarie ũteithio he Jehova. Ũcaragia ũteithio waku ha? Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Macarie ũteithio he Jehova, naguo nĩ ta kuga atĩ andũ makiuma matũra mothe ma Juda nĩguo makarongorie Jehova. Amen. Ũguo nĩ ta kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiaga gũcaria ũteithio harĩ Jehova rĩ, andũ makiuma matũra-inĩ mothe ma Juda nĩgetha mathiĩ makarongorie Jehova, nĩgetha mahe kĩrĩra, nĩgetha mahe ũteithio, tondũ nĩ monete ũteithio wao ndũrĩ handũ hangĩ ũngiuma. Mũndũ wa Ngai, kĩrĩa gĩtũninaga nĩ tondũ wa gũcaria ũteithio kũndũ kũngĩ, na andũ nĩ aingĩ macarĩtie moteithio ma mĩthemba mĩthemba kũndũ kũingĩ. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke ndĩmwĩre, andũ a Ngai, mũthamaki wa Juda na andũ othe a Juda hatirĩ handũ hangĩ mangĩacaririe ũteithio mateithĩke na matuĩke ahotani o tiga harĩ Jehova Ngai. Noguo noguo kũrĩ nginya ũmũthĩ. Wĩ wothe ũcaragia ũteithio harĩ Jehova Ngai, gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩonaga ũhotani na gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩonaga ũtoria. Rekei tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Mamũrongorie. Naguo mũraini wa gatano koiga atĩrĩrĩ, nake Jehoshafatu akĩrũgama kĩrĩndĩ-inĩ kĩa Juda o na Jerusalem, o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, mbere ya nja ĩrĩa ya mũthondekano, nake akiuga atĩrĩrĩ, wa Jehova Ngai wa maithe maitũ, githĩ tiwe Ngai ũrĩa wĩ kũu igũrũ? Haleluya, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Wĩ Jehova Ngai wa maithe maitũ, agĩkũra na Ngai wa Iburahimu, agĩkũra na Ngai wa Isaka, haleluya, agĩkũra na Ngai wa Jakubu, agĩkũra na Ngai wa maithe maitũ. Ũrĩa wĩhokete Ngai wa Iburahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, o we Ngai wa maithe maitũ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro, nĩ kũrĩ na ũhotani. Gũtiramakania ũndũ ũrĩa ũgũkorete, gũtiramakania mbara ĩrĩa ũgũkorete, gũtiramakania mũtũrĩre harĩa ũgũkinyĩtie, gũtiramakania wonekaga ũhana atĩa maitho-inĩ ma andũ, no nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe ngoro-inĩ yaku rĩ, meciria-inĩ maku rĩ, kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko waku ciĩha? Ũcaragia ũteithio kũ? Tondũ ũmũthĩ nĩ tũrarutwo nĩ mũthamaki wa Juda, arĩ we Jehoshafatu, nĩ aratũruta atĩrĩrĩ ũhoro wa gũcaria ũteithio he Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũteithio ũrĩa wonekaga kũrĩ arĩa mehokaga Ngai, hinya ũrĩa wonekaga. Kũrĩ arĩa mehokaga Ngai. Ah, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mahatha wĩke ĩno, nĩ ũraigua ũteithio ũrĩa wonakaga? Ah, Pastor Sakaria, nĩ ũraigua ũteithio ũrĩa wonakaga kũrĩ arĩa mehokaga Ngai? Na ithuĩ rekei maũndũ marĩa mothe matũkora, maũndũ marĩa mothe mateng'erania na ithuĩ andũ a Ngai, rekei tũcaragie ũteithio o toguo mũthamaki ũyũ ekire, agĩcaria ũteithio na akĩrĩgĩrĩra atĩ harĩ Jehova ndakaga ũteithio. Akĩra andũ othe, rekei twĩhinge na kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũcarie ũteithio na tũmathiĩ kĩrĩra harĩ Jehova ũrĩa tũgwĩka. Kĩo gĩthiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, we nĩwe Jehova Ngai, na Ngai wa maithe maitũ, na githĩ tiwe Ngai ũrĩa wĩ kũu igũrũ? Nĩ wega kũmenya atĩ we nĩwe Jehova Ngai ũrĩa ũtũũraga. Na githĩ tiwe Jehova Ngai ũrĩa wĩ kũu igũrũ? Kĩo gĩathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ githĩ we tiwe wathaga mothamaki mothe ma ndũrĩrĩ? Haleluya! Githĩ we tiwe wathaga mothamaki mothe nginya ma ndũrĩrĩ? Ona aya maratũkĩrĩra rĩ, ona aya marokĩte nĩgetha mokĩte nĩgetha mahũrane na ithuĩ rĩ, we nĩwe ũrĩ igũrũ rĩa ũthamaki ũcio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũcaria ũteithio kwa Ngai, nake Ngai agetĩkĩra gũkũhe ũteithio. Amen. Kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, hinya na ũhoti i moko-inĩ maku. Ah, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hinya na ũhoti ciĩha ciĩ moko-inĩ ma Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hinya kĩu nyita underline, hinya na ũhoti ciĩ moko-inĩ ma Jehova. No korwo nĩ Jehova ũgũtongoretie, ũkagakuĩte hinya, ũgoka akuĩte ũhoti nĩ tondũ waku we mũndũ wa Ngai, tondũ wĩ mũndũ mwendeku nĩ Jehova. Akuĩire Danieli hinya, agĩcoka akĩmũkuĩra ũhoti. Haleluya! Akuĩire Elija hinya, agĩcoka akĩmũkuĩra ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Andũ nĩ aingĩ manakorwo mbere itũ magĩkuĩrwo nĩ hinya nĩ Jehova, magĩkuĩrwo ũhoti nĩ Jehova. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe wĩ ithenya-inĩ rĩa andũ acio, angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai. Akorwo nĩ twĩhokete Ngai, nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe ndĩrakenera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ anguĩire hinya na akanguĩra ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. I moko-inĩ, hinya na ũhoti i moko-inĩ maku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwĩtiria. Haleluya! Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hinya na ũhoti i moko-inĩ maku Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota, ona kana gũtirĩ ũthamaki ũngĩhota gũgwĩtiria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo Jehova Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmwĩtiria. Kĩrĩa kĩrabatarania rĩ, we rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũkinyanĩtie hana Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ũcaĩte mũno, nĩ ũthĩnĩkĩte mũno, nĩ ũhũrĩrĩte mũno, nĩ wĩcaĩire mũno, hena ũndũ ũmwe ũrabatarania, mũkinyanĩtie hana Ngai, nĩgetha akũhe hinya, nĩgetha akũhe ũhoti, tondũ gũtirĩ ona rũrĩrĩ ona rũmwe kana ũthamaki ona ũmwe ũmwĩtiragia, na gũtirĩ maroho na mothamaki marĩa mothe mateũraga mateng'eranĩtie na mũndũ wa muoyo-inĩ metiragia hinya wa Jehova Ngai. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega, andũ a Ngai rĩ, nĩ kwĩhitha thĩinĩ wa hinya, nĩ kwĩhitha thĩinĩ wa ũhoti, na twarĩkia kũmenya atĩrĩrĩ, hinya na ũhoti nĩ Jehova. Amen. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai twarogocwo. Thengiũ nĩ tondũ, rĩmwe nĩ ngenaga nĩ tondũ na ngaikara ngenete nĩ tondũ wa Mwathani, na kũmenya atĩ ndahitha thĩinĩ wa hinya na thĩinĩ wa ũhoti arĩ we Jehova Ngai, gũtirĩ ũru ũkanginyĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwĩtiria, atĩrĩrĩ we Ngai witũ. Amen. Atĩrĩrĩ we Ngai witũ. Ũguo nĩ tondũ andũ a kwĩhinga kũrĩa na kũnyua rĩ, nĩ tondũ andũ a kwĩrekereria harĩ Ngai rĩ, magĩkinya handũ nake Ngai agĩtĩkĩra kũmarekereria ũteithio, na Ngai agĩtĩkĩra kwaria nao, tondũ nao nĩ maikarĩte meiguĩte na meiguithanĩtie na Ngai, na ũru wothe ũramakora matiarĩ ũru na mũndũ. We kĩrĩa kĩna bata nĩ gũtũra ũtarĩ na ũru na mũndũ, nĩ gũtũra ũtarĩ muku na mũndũ, nĩ gũtũra ũtarĩ mbara na mũndũ, nĩ gũtũra ũtarĩ maũndũ marĩa makoragwo na andũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũru woka wamathia kĩrĩra harĩ Ngai, nake Ngai agetĩkĩra ũteithio, ani Ngai agagũkinyĩria, ona agetĩkĩra gũkwarĩria, tondũ ti kawaida nginya Ngai gwĩtĩkĩra kũmathia kĩrĩra harĩ we. Agetĩkĩra ũmũmathie na agetĩkĩra gũkwarĩria. Nĩ kũrabatarania gũkorwo na ngwatanĩro njega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thiĩ na mbere kũnyandĩkĩra message yaku 0701 17 17 17, na nĩ iratũkinyĩrĩra wega, na iria ciothe mũratũma no iratũkinyĩrĩra wega. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. We nĩwe Ngai witũ, githĩ ndwĩ Tathikĩrĩria mũraini wa mũgwanja. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, we Ngai witũ, githĩ ndwaingatire andũ arĩa matũraga bũrũri ũyũ? Haleluya. Josafatu akĩanjia kũririkania mawĩ Jehova Ngai mawĩko marĩa aneka. Nĩ wega kũhoyaga na maũndũ marĩa Jehova Ngai agwĩkĩire, atĩ Jehova Ngai, we nĩwe wandeithirie hĩndĩ ĩna, Jehova. Na nĩ wega kũririkanagia. Tareke ngũcokie thutha hanini, mũndũ wa Ngai, na nĩ tondũ harĩ ũndũ ndĩraigua roho wa Ngai akĩndeithia. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi ang'etheretwo nĩ Goliathũ rĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ Daudi anjirie kũririkania Ngai. Ngai ũrĩa watũmire njũrage kĩana kĩa mũrũthi rĩ, Ngai ũrĩa watũmire njũrage, akĩririkana mawĩko marĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wake. Na nĩ wega nayo ririkane Ngai ũrĩa wakũhotanĩire hĩndĩ kwarĩ kũritũ gũkĩra thĩna ũrĩa ũrona rĩ. Ĩni kana tiguo, Bethi wa Kristi? Gũtirĩ hĩndĩ kwarĩ kũritũ gũkĩra rĩu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kwĩna hĩndĩ gwanarituha gũkĩra rĩu? Ũ thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Harĩa umĩte nĩ haraihu, tondũ tiho rĩ rĩu. Mũndũ wa Ngai, he wĩra Ngai arutĩte. Amen. He wĩra Ngai arutĩte. Harĩa ũrĩ tiho warĩ. Onawe angĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ nditũ atĩa, nĩ atĩ rũciũ rwaku ũgakorwo handũ hangĩ, tondũ hau tiho mũico waku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, bata nĩ wĩhoke Ngai. Ũguo Daudi aririkanirie Ngai, akĩmwĩra, "Ririkana we nĩ wandeithirie ngĩũraga nduba na ngĩũraga mũrũthi. Ona rĩu ndĩ mbere ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Goliathu, gũtirĩ hĩndĩ itarĩtuĩka mũhotani." Nake mũthamaki ũyũ ti Joshafatu akĩririkania Ngai, "Na githĩ ti waingatire gũkũ gũtiarĩ gwitũ?" Akĩririkana tondũ nĩ arorete history na akarora ũrĩa mawĩko ma Ngai mahanaga. Akĩririkana Ngai, "Githĩ ti waingatire ndũrĩrĩ iria mũgwanja nĩgetha ithuĩ twĩkore thĩinĩ wa bũrũri ũyũ?" Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkania Ngai waku mawĩko marĩa agwĩkĩire, nĩgetha ware ona ũkĩka ũguo rĩ, ũwarĩrie thĩna ũyũ wĩ mbere, ũmwĩre onawe rĩu, onawe rĩu thĩna ũyũ no ũgũthira. Ngai ũrĩa waninĩire ũrĩa rĩ, nĩ waririkana Ngai ũrĩa, oh, thank you, Ngai ũrĩa wakũninĩire ũrĩa rĩ, ona ũyũ no egũkũninĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Githĩ tiwe wa Ngai, eh? Githĩ ti waingatire andũ arĩa matũraga bũrũri ũyũ, ehe, mehere mbere ya andũ aku a Isiraeli, mehere mbere yaku, mehere mbere ya andũ aku a Isiraeli? Ũguo kwĩ maũndũ Ngai ekire, kwĩ maũndũ Ngai athengirie, kwĩ maũndũ Ngai aingatire, na nĩmo Joshafatu araririkania Ngai, we nĩwe wekire maũndũ maya nĩgetha ithuĩ tũtwĩre orona rĩu aya matũkorete rĩ, no megũtweherera. Thiĩ na mbere gũtwĩrorera, thiĩ na mbere gũthikĩrĩria, thiĩ na mbere kũigua kiugo kĩa Ngai, na ndũgacenjie mũtambo. Ngai tu akũrathime na gwĩke wega. Twathiĩ mburĩki oro hanini, tũgĩcokereria thome message yaku 0701 17 17 17, na Ngai tu akũrathime na gwĩke wega.